became our 78th branch. Vova wa President Uhuru Kenyatta kuruta watho wa vengi citigatonye aria mari na ngombo cinyivere ciringi milioni 5 itari riri aria maremererwo ni kuriva. Riu vengi ya NCBA yugite watho ucio ndukuvutio vesani wa ngombo. Open the branch and make this town bigger. Kuringana na John Gashora uria ni murungamiri munene wa vengi NCBA ni ati wanavova wa kavinda ka mwaka umwe uria watho ucio urikoragwo kirutithwo wira vengi ino irikoragwo ikiaraniria na aria marikombaga vengi rino. CRB ile yokirete miaka 10 mithiru na mbere hau no twaheanaga maruni. Uguo ithuĩ tutionete gĩtũmi gĩa kuga atĩ tondũ tũtigũcoka kwandĩkithia andũ CRB nĩ tũgũtiga kũheana marũni. Ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũheana rũni tondũ ithuĩ o ta ũrĩa tuga nĩ atĩ no nginya tũkamenya biacara yaku, bata waku, ũrĩa ũrenda gwĩka na mbia icio, kana nĩ nyũmba ũraka, kana nĩ factory ũraka, kana nĩ ngari ũragũra, no ũrĩmĩhũthagĩra atĩa. Gashora augĩte vengi ino na kambuni ya thimu ya Safaricom aria mavesanaga ngombo cia Fuliza na M-Shwari na njira ya thimu matire na matanya ma kugwithia marivi ma maciaro ma ngombo ici ica ikuvi. Sisi kama NCBA pamoja na Safaricom tunaendelea kuwasaidia wakina mama mboga, wafanyikazi, watu wa bodaboda kwa sababu hao ndio wanatumia hii mswada sana. Lakini tumeona pia hata mabiashara makubwa yanatumia M-Shwari sana siku hizi kwa working capital. Kwa hivyo vile tunaona watu wakisema hata riba ni kubwa, tunasema kwanza tuwasaidie wafanye biashara kwanza. Akiaria vova wa kuvingura ruvonge rweru rwa vengi ino thiini wa tauni ya Embu rurene rwa kenda kuvingurwa mwaka uyu, murungamiri munene uyu augite itua ria President Uhuru kuvingura bururi kavinda gaka thi ithing'ireirio ni king'uki kia murimu wa COVID-19 niguo gutethia kwaraura utongo wa bururi. Mabiacara no meguthie makihinguraga na ithuĩ maundu maitu maria twikaga kana ni urimi kana ni atia tureka no turathie tukihinguraga. Uguo ni kuga atiriri corona na yoka ri ti kuga ati muoyo thire no tuguthie na mbere na guthukuma na ikono tuguthie na mbere na guthukuma ri ni ukwenda bengi ri guteithagia ugithukuma ni ukwenda handu urigaga mbeca ciaku athukuma na nikio ithuĩ tuthiĩte na mbere tukiongagĩrĩra mahonge maitu. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, Dota kwa Peter Mongai.